applicants. Good morning, Anna. Yes. Abithaa Masinde Barasa na murunawe DUNCAN KIPRONO nio monekanire mbica-inĩ ya video makiratha Boniface Muriuki muciĩ-inĩ wa Nairobi atene na matharĩta mothe makigeria kuhitha mothiũ mao na masks makinyio mbere ya mucirithania Ben MAREKUIRWO rungu rwa ugitĩri munene kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa IPOA ikienda aya erĩ mahingĩrĩrio thikũ 21 no mucirithania MAREKUIRWO akinyaniria aya erĩ mahingĩrĩrio kwa ihinda rĩa thikũ 15 ceceni-inĩ ya borithi ya Capital nĩguo ũthuthurio tabanio. Our request will be that both respondents be detained at Capitol Hill Police Station for the period requested. So we'll adopt the compromise by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Most of lunch. So Mr. Witty, do your quick math. We mentioned when? It should be the second. No, it should be the 2nd of July. Today is 9th. We come back on the 3rd. Yes. Barasa na KIPRONO maraikirio ngono muthenya wa ira ni maabithaa a ruhonge rwa DCI thutha wa marakara kuma kuri muingi makienda kihoto gikinyanirio. Ruhonge rwa IPOA riu rukiuga matharaita maria abithaa aya eri mahuthirire ni megukorwo magithurimwo hamwe na mbica cia CCTV na kuoya riboti kuma kuri ARIA arĩ hamwe na Boniface Muriuki. Mention one thing that we pray that the gadgets for the suspects be protected, because you know we had an incident yesterday about the compromise of the gadgets. Once the investigation team takes over, we pray that the same this time be the same is ensured that the same is not compromised. Boniface ario thibitari-inĩ kuria arathii na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Mũrũrũngano wa KERI kiumia gĩkĩ wari wa gũtetia njũragano ya mũhũthĩri wa nenda Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.